Rege muno kumerewa yuko TV ni kuti na pele na kwenye tanda ni deta fadra ine ya origitani demere hagajita kwa wajiri wa karuki na mwode tu na mutaramu Daniel Mwangi uloradhi na pele na kutuwa uma uduma ike mege manye na horo wa nutrition kana meri ile miaka anadhia na pele na kukwira wa mwere liwa kwa mwede ya tiri tu dhia mwogo na ngugo kweza ataramu na origitani alia mwado mwere mwado gurani gurani nigeza mwoka hama tu dhomi dhia uto kamenya tado tuladhi tu kona tiri mwado kana meri mwumigiri ya tulagere la vini wa flori vitu wa kenyari ni mwado tu geherera kana maudu to gea void tondu maungi maumanite na mirire miura nikio tuthiaga nithu tukakioya jukumu yo tutake ku TV tugathi tugetha andu ataramu nigetha muke matunye na hihi no ukoro wina kiuria kana comment oyo thega ege maine na mirire mega hau hari na namba ya screen ine yaku no tutumire kiuria kana comment oyo the ona kana woni waku ege maine na atafarire no ya origitani ningi no uthie Facebook page to nio gikuyu television no twandikire kiuria kana comment yaku ona yakwa yo kiubeni yo wajeri wa Kariuki Daniel tukithi na bereri tukora githithi horo wa kiria vegetables kana mafoga yes no nyugutite na bere na guthira tiri hihi nigechuje kiriko kia irio ubati gukorwo kiria thini wa muthenya kia boga kana vegetables okay ah natokwaria uhoro wegie murire wa vegetables kana iyo ni mithemba ya boga itukora go tugitariria wa bere mundu akara iria sina fiber iria iguru ah taru he inyani sho ukora ya tugane ta sina kaururu kidogo ndio kuna kwina managu kwina kwina tare na mithemba ta ina gitayo meruru kidogo ni kora ku wa bere igitaithia ku gukorwo ikiganania acid thini wa mwiri yako ni hota ku balance kulikana na mwiri waku ora kuro kimta wira ilikana hindi ndio kuria mwiri waku he juice ile irutaga kana chemical ile mwiri waku rutaga nigetha uhote gukorwo ugithia irio o uria mboga irio uraria sina fiber nyingi icio ni kuga kuringana uria ihanditwo na uria ikurite ni tondu kaingi nyuko ari gikuira cikitwo ringi no ikorwo kuringana muhandire wayo ri ni kurite kuru ringi ikitwo chemical nyingi no iria cia kimerera kaingi nyukora ikuraga ni iria cia kwimbege itikura sina chemical nyingi iria cingi support cikorwo ni irathukia mwiri ruki icio mithembe ya mboga yo mundu agikorwo akiria ri ikoragwo gicitikiria kinene mwiri ni uramukira na yatuika ni kiaganyo thini wa ciga thini wa mwiri no mithembe no ya mboga ri gwiciria ikoragwo imi kulika na cigerera cia bururi ni tondu ni gukora iria cirakora mwena wa central tu cirakora mwena uri uki no kaingi andu thaici makoretwo make improvise maundu maingi mege mai na kuhanda mithembe no mingi ya mboga koguo mboga ukahakikisha ati kulikana mwiri ri uraria ri mboga utukanite na bado ni tukoraga nginya murugire ni tondu nyukura kwi mundu guthia kamiruga mboga ile karuga kinya minu ile cuma thini wayo ni ithirire tondu iheire ringi yuma ya green ya kiambia kumiruga kulingana na irahia ri igathi nginya ni eirire yoko ni ikari ri kumiru ni cinirwo ni mwaki muno na minu ni ithirire ku ni tuga kaingegeria go steam mboga go steam ni kuga ni wasiruga wali wayari go ni mwaki kidogo hindi ni rathi kana te gucenjera gi kidogo hau ni ho mundu gukuru akimira ni tondu ikoragwo ina minu ci nyingi muno ni tondu atiganire ri twambire kuruga kwa kuma haya kya beri gine maire ya gine matagiete muno no uwe gati kali kidyo mwaki ne kale yo neo ikoragwo ina minerals sio the igana kwa igana gutiki ndi ikoragwo etete yes okay ehi gile kile kigine atiriri mudu afati kuria maita mega na muthenya hari maita ma muthenya ri mudu agukuria maita hei rio ri bagukuria portion maita meri wokira kiroko ri breakfast yaku ri ni gukugita kiroko uri ata muthamaki ukaria irio njega irio nyingi yani iria cikuhota go sustain muthenya ni tondu hinde yo niguo wokira niguo wathie kuruta wira ugo mwiri waku niguo urakorwo gibatara hinya naguo ranji ri ukanyihanyihia portion iri irio kurite kiroko no ukahakisha ni rathi uke cia ranji ri cingihie matunda naguo hwaini ri niguo wagukuria portion iria nini ugo kiroko uri ata muthamaki matha ma muthenya uri ata mutumia wa muthamaki ta kwini hwaini ri tugokaria ata muthini uri tu irio tutu nini cia go sustain hinya waku ni tondu ungire irio nyingi hwaini ri ithia gutumbura digestion ni tondu hindi yo ni wakoma uti wira uraruta riu wira ni uko wi mwingi muro thiini wa mwiri wa guthia irio iria no korwo wokira kiroko ukaria portion ire yagiire ya irio kana irio nyingi kiroko niguo kuhota kuruta nginya wira
uria kwagereire raji ugathio kinyihagia hwaini ri ria matunda nocoke uria boga peke yake ono tota ukoro hwaini ukuria mithemba ya boga peke yake no thondeke salad ya boga utukanire kina karati na indo iringi mundu gikagira hidira thondeka salad iyo ni ukoro injega hwaini na niguo mwiri waku kuhota gukoro kinya ugikoma tukunyu kuhota ku relax ingi wa niguo ringi mundu akiuga tiriria akomete tukunia okagira e muno niguko ringira rire gutukite mathaa ni maki aria akoma rumwire wake handu ha uthio gukoma ri uthia kwa biaru kuruta wira ri uniki wa guthi guthiriria no koro diet yake utuko no ambire hekiro kuri no akoro ena ihinda riega ya guthindia mwire wake gukoro ukidistribute kana ugithiriria na njira yagire to ni araruta wira ru kuma humwire wake weka atia ukagera hinya no ngikoro kirumirira diet yaku gahoi ni gukuri urusi ni gukuri tyo nyingi ni urikoraga ndungikoro gwikiria nginya kilo cia mwire ni tondu mwire waku ni rota kuhuthira hinya waku wega wa irio iria urite. Yes. Kiri kengeno ari wega mwega muno uhoro wa igimanye na ati kuria ugakoma. Hihi ri mundu afati kuria thaa cigana na afati mathaa between makuria na gukoma ri ubati uko wina average ya mathaa maigana. Very good. Twiraga mundu kana kuringana ra kwagira nutrition wagirito ukoro kirie ni njira mundu diet yaku ya mwisho guo ugukoro kimeira thina thara cia hwaini ni kuga ni ukirie kiro kuri ti wari ata ingire kuringana ra ukwete breakfast na jua meria thaa thita kana thaa mugwanja supper yaku ndigakirie thina thara ukirira hau ri ni uko at least wehe mathaa meri ma kuhuruka ma gutuma kiria waria ri ati ni giatukane gia guthika kaingi irio cikaraga thiini wa nda ndagika 45 nginya dari muwe ni gwikoragwo process ya gucithia ikorwo thini wa ndu ya tuka mburu turamuhe wali kya kuri wikreta mathame riri makorogo me maguteithia thini wali ya ni wali ya hwaini ni wasoka ni wage na ithari kirimwe ni kuhota ukoro gikunda ngirathi me kana igire cia mai mwiri waku relax ati ugithie toro ri ndunathie gukoma tondu toro ni wagutindikire kuri kana uri ohunite wathi gukoma tondu no me ni mathama kuma kya makuhuruka ndu ningire mwiri ni ukoragwo na pattern cia uri rutaga wira he mathaa maria ta kuma thaa ithatu nginya thaa ikumi cia kiroko mwiri uko wikirite kindu twitaga fasting mode kana mwiri ukoragwo ni wihingite ukoragwo mau ni mathaa maria makoragwo me ma mwiri kuhuruka ukome hakiri koro riu ni cia relax riu kuma ningi thaa ikumi ri ina mathaa ma thaa inya ri mwiri ukoragwo nikio tumitaga breakfast breakfast ni kuga ati ni wauma kuma haria ukwihingite tondu riria uma utuku ni kuhinga ukwihingite riu mathaa macio nimo ukoragwo ukiheo mathaa ma kuria wega kuma thaa ikumi ina ta thaa inya ri mau nimo mathaa tutega ma breakfast uria irio uhune nigetha uhote kuruta wira kuma thaa inya nginya thaa kenda ri riu makoragwo me mathaa ma ranji maria ukuririria diet kuma thaa kenda ri nginya haria tugire ni thatu ri nimo thaa maku ma sapa uria irio ciaku cia hwaini na utigie mathaa ma kuhuruka nigetha irio ikorwo igithika koguo mwiri ukoragwo na portion ithatu ciaria ucoria ukoragwo ukiruta wira. Yes. Dedra Daniel uturia tiriri mogwati ma kuria fast food. Okay. Kiu ni kiuria kiega muno mogwati ma kuria fast food ri ririkana tugire hira wehereire murire uria wa iria natural wa biaku irio fast food ucenjagia ru system yaku ya mwiri ni tondu system yaku ithondeketwo kiria waria ni kio yoyaga ni githe gatora he ciega iria cia mwiri irabatarania na riu ungikorwo ni wathamira kuma irio natural ni wathiheire fast food kindu kiria gikoragwo gikiingi muno thiini wa mwiri kiria kingihaga muno ni cholesterol ugakora cholesterol ni cingihire thiini wa mwiri koguo mwiri ndurahota kugayania kiria uriire na gugitua icunji iria cingiteithia mwiri fast food ri itikoragwo na minerals iria mwiri urabatara itikoragwo na vitamins kiria mundu arabatara itikoragwo na nginya proteins ni tondu fast food ni kindu gituikite processed na igathondekwo ati hindi iria mundu atukira ni gikenagia ni kindu kirakenia maitho kuringana na ura kirorera no warikia kuregia thiini wa mwiri ri ugakora guti kindu mwiri urateithika na nikio wonaga mundu akimenya na gukunyaria fast food kaingi wonaga ni wakimara ugakora munyarokira nginya uritu muno ni tondu indo iria cirathii igathondeka o fat o maguta no mucio ngia thiini wa mwiri no ugakora irungo iria ingi cia mwiri itahota gukorwo ikiona indo iria ciagiriire koguo fast food ukoragwo ukihe nginya ciiga ciaku cia mwiri gukorwo ci ugwati-ini kiu kiga kimwe ni ta ngoro mihuri ya thakame yakorwo ni iritu hire ni tondu
maguta maya ni mathire mathirukeria ngoro ni maingihire wakora he thini wa ini ini ni rihurirwo ni maguta muno ni to ni giko kira kiremirwo ni guthie thini wa mwito na ati kindu mwire wonire cio the stu kire giko to cia the cia nyitira ciga ini na ruko ma hawe igwa rumo ni abia go complain kana abia kuba he na thina handu hana ni harare he thina ni tondu ru mwire ni wagire kire urafata wahuta ni wagire ru waikaro guo wetaire kire ungiona yako ni ko ni kigihire thini wa mwire mwire cio cio wa mundu ru akabia gukorwo ana mathia mara tutaka ru lifestyle diseases kana mathina mara ma murire uyo tagireire yes Daniel, dada njire atiriri hihi ri unywire witu wa mai tondu ni uthia ugakora atiriri kwi mundu uranywa mai no kona akamatira mu tondu ugakora mundu aranywa mai hofa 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 hihi ri ni interval siri ku mundu afati tondu ni joyo na kindu gikiega ri he undu ngigika ikoro ni ku overdo ko gitira atithia mwiri hihi unywire wa mai wa mundu mundu afati kunywa mai ati nigetha matuike ni makuguna mwiri okay intervals ya kunywa maĩ rĩ kaingĩ kũringana na nutrition ĩkua ũkĩrwo nginya rĩrĩa wanathiĩ kwĩ ndagĩtarĩ akorwo agĩgũtaraga kwĩra o mũthenya atigĩrĩra nĩ wanyua ngirathi ta inyanya cia maĩ ngirathi ici ci nyanya cia maĩ kũringana na tũkorwo tũcibangĩre tuga wokĩra rĩ rĩrĩa wauma na gĩtanda-inĩ na nĩ weka exercise kidogo atĩ nĩ wahingũra mahũri na ciĩga iria ingĩ rĩ ũkanyua maĩ ngirathi ĩmwe maĩ mararu ningĩ tũkorwo tũkĩnyua maĩ mararu nĩ tondũ mwĩrĩ waku wenda kĩndũ kĩraru nĩgetha ĩthiĩ ĩthiĩte system ile yangu theka unywe ngirathi imwe wari a breakfast yaku ri wahuruka kidogo dakika ta 40 kana 30 ri ile ile cia thiki cigithika ri ukanywa mai ngirathi ingi icio ni ngirathi ingi ri wai ikara ka wani na itari kiri kimari utanyute kindu kingeri no ukanywa ngirathi ingi iyo ni ya gatatu ugikuhiria ranju ukanywa ngirathi ya kana mbere dagika 45 tana ri irio wari kia kuri irio ri ndukanywa mai immediately weterere itari kirithire turutukire irio cia kucikaraga theini wa dagika 45 ni wikoragwo ikithie process ya guthika hindu cari kia guthika to he mai ukunyute mbere tana ri dagika 45 ereri wari kia kwa ningi kwa ode kwa ta icio 45 ni getha irio cro cia ku cia thika ucokeru ningi ukanywa mai na toroga muno mai mara ni makoragwo me mega ni tondu mathia makanyitana urugari wa mwiri kugo makoragwo mena makio ya seri ya guhi muno ya guthika riu niki wanyo e wanike kuri aranjire waike kali da ri kiri mweri no kanywa ngirathi iki riu thaci tu nyute ngirathi ta ithatha to ugikuheria kuri a sapa ithari mwe mbere ka ndeka 45 mbere yo rite ngirathi mwe na warikia kuri utanathi gukomari wike ndeka ta 40 ta ithari mwe tana kuma kanywa ngirathi mwe icio tu twa itani ri ari so ka ngirathi nyanya iria dagitari kaingi akoragwo kana nutrition tukoragwo tukitariria mundu tekirathi inyanya cia mai o muthenya ni ukorwo uigite mwiri waku ni ukorwo urahirie mwiri waku na ma ugwati mara magikora mwiri ni tondu ni ukoragwo ugiteithia wa mbere ta muthikira wa ijoga konyo rahiu hana njere ya gireire no wakora kinya indo iria waria minu ci ciaku ni sikuhota gukinyira o iruko kana o cigire ci thini wa mwiri na ihenya yes okay ni wajira nyu girathi inyanya fati ukunywa milligram cika mililita cika na kana kiwango kia mai kia girathi mwe ko bati ko kigana ta aya kiwango kia mai he mai ma kia thi nyanya ri kaingi makoro ma yoka ta lita igiri cia mai kia thi ci nyanya ugo ni kuga kia thi mwe ri no ikoro ina mililita makana mwa jama 50 kana iro ri ta mililita makana matano sorry ugo ni kuga ni ta half lita ugo ni kuga ugithi na ti half lita ni quarter lita sorry 250 ml ukihothira girathi cio o waikara ukanyua ngirathi iyo imwe ya mai at the end of the day gukwa ni wahota kunywa lita igiri kana rĩginya gũkĩria kidogo kũringana ũrĩa mwĩrĩ waku ũra-absorb ningĩ mũnyuĩre wa maĩ rĩ nĩ ũkorwo ũgĩtwarana kũringana ũrĩa mwĩrĩ ũhana tondũ nĩ gũkwa rĩngĩ kwĩ mũndũ rĩngĩ wĩna mwĩrĩ rĩngĩ mũceke na kwĩna mũndũ rĩngĩ wĩna mwĩrĩ rĩngĩ mwĩrĩ wake nĩ mwariĩ kana nĩ mwĩrĩ wake nĩ mũnene o ũrĩa mwĩrĩ wĩ mũnene no gũkoragwo ningĩ ũkĩ-absorb ũkĩkorwo ũgĩbatara ningĩ maĩ maingĩ koguo nĩ ũgũkora kũringana mũnyuĩre wa maĩ rĩ kwĩ mũndũ ũkũnyua maĩ nginya akĩ nĩ tondũ mwĩrĩ wake rĩ ũrĩa ũrĩa mũnene rĩ no gũgũbatara nginya maĩ ya gũbatara maĩ maingĩ no ũhũthĩrĩte mũtaratara ũcio ndatarĩria rĩ ũkorwo ũigĩte mwĩrĩ waku na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire gũkĩra wetererio ũkũnyota ũnyue ngirathi inya hamwe ũkũhũmia mwĩrĩ mũthĩkĩrĩire ningĩ ũrĩa wa maĩ marĩa nĩ irio ũkũrĩte rĩ ningĩ mwĩrĩ waku ũgakorwo ningĩ wĩna wĩra mũingĩ tondũ ningĩ maĩ nĩ maigĩte thĩinĩ wa mwĩrĩ koguo ona kĩndũ kĩrĩa ũkĩega rĩ no kĩrĩ mũtaratara ũrĩa ũgũthiĩ ũkĩgayanĩte thĩinĩ wa mwĩrĩ
Yes, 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 yes,